Professor George Magoha. Nationwide, we have not had any serious incidents. We are dealing with over 850,000 students. I think basically our students were very prepared for this examination because most of them had completed the syllabus about 3 months ago. And having gone to about 500 of the schools over the last 6 months, I can attest to the fact that our children are ready and prepared and ready to go. So the children are not guilty. The guilty are the parents, and the more guilty are the teachers, some of whom are basically just traders and crooks. We dismantled one of their cartels in primary schools, having arrested several of them. We have noticed that they have formed another one. And this morning in Nairobi, we already had 2 students with cell phones. We are going to be very soft with them. We shall allow them to take the exams. But I want to once again just warn that any teacher who feels he or she is brave enough to open, particularly the second paper, we shall know where you have done it, and we shall come for you, just like we did in Wajir, and just like we did in Tanzania and other places. Otherwise, it's not enough to say this is a presidential legacy. This is a Kenyan legacy. From 2016 to 2022, delivering credible exams using the multi-agency team, particularly they might tour the ministries of Interior and coordination of the national government, and the Ministry of ICT, headed by my brother Joe Mucheru, together with all the other stakeholders, including the press and all the others that have made sure that this is possible. This being my last examination, I would want to charge Kenyans that we have developed a Kenyan system, the container system which we developed together with Fred Matiang'i and General Kaiseri and Joe Mucheru, that has delivered credible results. You now have students in universities that are of international caliber. Our qualifications are respected worldwide. I want to charge Kenyans not to slide back, irrespective of what happens. I would also want to charge the incoming administration, whichever one it is, that since no condition is permanent, for our children, their being in school is going to be permanent. And that we should be very, very careful just changing something because you don't like the person who initiated it. I think life is much bigger than that. And as regards the CBC classrooms, ladies and gentlemen, we have done extremely well because our original target was the end of April. We are now at 83%. 5 counties are at 100%. Another 10 are at over 90%. And therefore we are going to make a bold decision that for those counties which have not reached 100%, we allow a coordinated approach where we shall allow them to complete and go. And I think if we allow another 2 weeks during this process, we should be able to have delivered the 6,447. Now we have completed close to 4,000 of them and handed over about 2,500. So it can be done, and I want to assure Kenyans that again, whoever takes over the government, I know that it is very difficult for leaders to get acknowledged. Let us hope that we don't steal public money, because what His Excellency the President has done this time round is to save 446,000 shillings per classroom. And I don't see Kenyans happy about it. It is very, very strange, Madam Talaki. But that's the point. We are building at 788 instead of 1.26 million shillings. And you can see even here in Mombasa, we have commissioned some of them.
And some of those classrooms are even better than others that have been built by other people. So whether anybody likes this or not, this is something good. We shall call it a presidential legacy statement, but it is more of a Kenyan legacy because it then means when we don't steal Kenyan money, then it is put to better use. Hau kabere thukuru-inĩ wa St George's gũkũ Nairobi nĩ kuma na mĩhang'o ĩyo ya kĩgeranio gĩkĩambĩrĩria na reke twambe tuone mbica imwe cia ũrĩa gũkũhanaga hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio gĩkwanjagĩrĩria. And that they should run away from Satan. Kiambĩrĩria na no wakiona makiambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ rĩu arĩ thaa 3 koguo nĩ mathiangĩte na kĩrĩrĩka kĩa mbere na nĩ mathabu mekũrĩkia kana mandĩrĩkia wona ciahanda thaa 4 koguo kĩgeranio no kĩrathiĩ na mbere tũgathiĩ na mbere na kwendera arutwo aya mareka kĩgeranio gĩa KCSE tũkamendera ũhotani makĩambĩrĩria kĩgeranio gĩkĩ kĩao. Icio nĩ mbica cia cukuru wa St George's gũkũ Nairobi. St George's Girls nĩ haha Nairobi magĩanjĩrĩria kĩgeranio kĩao gĩa KCSE. Icio nĩ mbica cia hau kabere ririkana kĩgeranio gĩkĩ kĩrekwo nĩ arutwo makĩria 800 guothe bũrũri-inĩ na tũgũra kana nĩ session 10,000 cia kĩgeranio kana kũrĩa kĩgeranio gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩkĩrwo na Dr. Ndaikuonia minister wa gĩthomo akiuga atĩ kĩgeranio gĩkĩ nĩ gĩgũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ũici na nĩ gĩgũkorwo atĩ arutwo kĩrĩa mũndũ ekũnyita nĩ kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na nĩkĩo akainũkia gwake mũciĩ. Rĩngĩciria kahinda gaka ndenda gũtware monologue wa studio mathaa manjĩtĩkĩria nĩgetha tukorwo kana twarikia maũndũ macio megiĩ ũhoro wa kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩ na wake nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ndakuona wega rĩu nĩ woka na ndakuona mũndũ ũgĩtwo Njenga wa Mbũri kũhana atĩa oreri ũrĩa wa Mbũri citũ tareke nyambe ngũria atĩrĩrĩ Njenga hĩndĩ ĩyo ona airĩtu ya St George's magĩikarĩra kĩgerio rĩ what came into your mind? Aya njokia kũnene mũno na by the way kĩngwĩre nĩ yanjokia ha yanjokia nginya mũnungo wa karatathi kau kĩratathi kĩa nagura ya mũno kĩarĩ intimidating yanjokia kũnene mũno kwanja he kĩratathi kĩmwe kĩarĩ gĩa papo ndiĩ kwanja kĩarĩ kĩgerio gĩake na kĩngĩ kĩa yellow ndikana nĩ mathabu arafu umenye kaingĩ nĩ journalist rĩ mathabu na mbethĩki rĩ tamatonyagĩra makaigĩra mwena ũyũ ũngĩ niĩ wa mbere ndekire biology na chemistry ndiathũire mathabu na hanini nĩmo mathũire mathabu mathũire ndĩkĩra mathũrĩire no wakora kĩndũ ta gĩthũngũ na history na geography icio na wonagia mũno no gĩkĩro kogo na paper 3 ona CRE ndamonagia no ũcenjire kĩgeranio gĩkĩ tondũ kĩũria gĩkĩ gĩtingĩkĩrirwo tũkenera arutwo othe wathomeire kũ high school ndathomeire kũ Mathai Boys na nĩngũmendera ũhotani na thukuru iria cingũhĩrĩirie harĩa njikaraga kana kũrĩa gwitũ gĩcagi-inĩ ta Ngema secondary Kino secondary William Miro na kũrĩa ona nderohe mũndũ anjĩra nginya Kireni Girls ndĩkariganĩre we ũkwenda twenderea ũhotani niĩ ndathomeire kũrĩa Parklands High School Parklands High School twithoma na Goans na yarĩ shock nene mũno tondũ ndakiumĩte kĩbĩci kũ primary rĩu no akinyora ndĩ Parklands no hĩndĩ ũmũthĩ tũrenda kũrora nĩ tũkoretwo tũkĩaria haha kaingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri na tabarĩra ya Kera tũkaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo capacity andũ aingĩ nĩ marenda gũtuĩka magavana arĩa angĩ marenda gũtuĩka MP MCA na kĩrĩa kĩngĩ no ũkeyũria mũndũ ũcio ena capacity ya gũtuĩka kĩu arenda no na arĩa marathiĩ gũikia kura rĩ nĩ mararora capacity ya mũndũ ũcio ĩigana atĩa kana ĩhana atĩa nĩ mũndũ ona angĩthiĩ nĩ tuge for example bunge nĩ egwĩkĩrwo kamĩtĩ ndikana Njoroge nĩũĩ atĩ thĩinĩ wa bunge nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya catering atĩ mũndũ atũraga kũrĩa riko atũmagwo takia karore ũrĩa thani na iciko cikoragwo cigagwo na hũma rĩrĩa arĩa angĩ me kamĩtĩ cia finance cia hinya ingĩ irabangira kamĩtĩ cia mabara kamĩtĩ cia mĩgũnda na agriculture ũgacoka wakora mũndũ igĩtio kamĩtĩ ĩngĩ kũrĩa onetarĩ na ũndũ ĩrekĩra andũ ake koguo capacity na njũrie kĩũria kĩngĩ ngwenda ũnjũrĩrie tondũ ndĩramenya mwĩna andũ marahũranĩra iturwa kũu thĩinĩ wa studio ũnjũrĩrie ndĩritwa ihũra atĩrĩrĩ mũndũ nĩ gwĩtwo etagwo
kana kwita one hau tondu igua mundu akwira atiriri ati ndirandikiririe ground iranjira ndugame ground kianyu. Asante sana, ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inooro TV. nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ Togo Michael Jenga no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ, na nĩ njugaga kaingĩ bũrũri wa Gĩkũyũ handũ warũma ngagĩtanya atĩ nĩ tũkũiga thayũ ũcio. Jabawĩra, good morning. Good morning. Weekend yathira uguo. Weekend ino ndona nguhe muno nginya ndarigwo karari nĩgetagwo gatot weekend yo gikundo ũgĩcokia kirathi thĩ ukona ta itĩka kana ta watunyo Friday ndaciarire Rware ngĩgera ũguo kwa Nyakera ngĩthiĩ ũguo Kĩrĩnyaga ũguo na ngĩthikangĩrĩria ground kana ũgĩthikĩrĩria andũ icio andũ megithagia gũkũ atĩ maraharatha rĩu niĩ wenda mũteti nĩabatie kũnyona wewe na akanjĩra no ndũkanjũrie ciũria nyingĩ ngwĩre kana ca very nice no nĩ ũkĩte na weekend njega no keithio mũno nĩ nyina Kanyugo no kienge nena ndoba ĩ hau endove ore anjĩrire kana nĩ mwatĩ ũingĩrĩire tũtikũmĩrarĩria rĩngĩ tutagwo kĩomboyo ire wa Kĩrigo nĩ arĩa mainagĩra ndege we nĩ wĩ ndege cia Gĩthoya arĩa magĩatũra mbaũ rĩu ndĩramwĩrire athondeka ndege rĩ tũgũkorwo twĩnao na tũkĩrĩtie na andũ aingĩ na makauga tũraruta wĩra mwega. Njenga rĩu mbarathi atĩ nĩ igĩrĩ ya mwena wa athuri na anake ndaigwire mũndũ ũria marĩ oka ka marĩ Azimio nĩ andũ atĩ maratario ta andũ araru andũ araru mahota gũkaga muoyo wa tene kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nĩakamatua na makahingĩrĩrio na nja nogĩthoma kũu nja andũ indo iria makahingĩrĩrio nacio no Jesu narĩa kũrĩa. Asante sana, karibu sana. Mũthenya wa mũthĩ tũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Ayubu 19 kamari ka 25 Ayubu 19 kamari ka 25 koiga na 26 nĩ njũĩ atĩ mũngũri arĩ muoyo na mũthia-inĩ nĩ akarũgama kũnjarĩrĩria ona ikonde ciakwa ciaiyũrwo nĩ mũrimũ ũguo nĩ ngona Ngai ndĩ o mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Kiugo kĩa Mwathani Ayubu 19 kamari ka 25 na 26. Njenga mũthenya wa ũmũthĩ twĩna atongoria rĩu ũrĩa andũ matindaga Njenga magĩtica arĩa angĩ gĩthurano kĩrĩ 5 months gwĩciria kwĩ mĩeri ĩna na ngambĩrĩria nawe 100 48 nginya gĩthurano andũ matwĩra muga na 2022 nĩ mũgatuona ĩno kũrĩ matwĩraga nĩ makoima thirikari nĩ ĩgathiranga mweri wa February ĩrĩ okuo rĩu ndirakĩmenya nĩ atĩa twĩna mũthuri ti Irũngũ wa Nyakera. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ kuo mũndũ ndio kuo nĩtwakwendea tũtigakũrekia thank you karibu sana umĩte na ithuĩ na kwanja Kĩnyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũkorwo mũtwĩtĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũhote kwarĩrĩria maũndũ marĩa kũrĩa ground andũ mararia na magakoria ciũria rĩu tũgĩe na ihinda rĩa kũmacokeria na kerĩ nĩ kũgeithia eroreri aitũ na kũmacokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ maratũthikĩrĩria na gũtwĩrorera na nĩguo maũndũ marĩa mena bata tũhote gũkorwo nĩ tũrarĩrĩria na njoke mweke ũyũ kwendekithĩria candidates othe form 4 arĩa mambĩrĩria kĩgeranio kĩao mũthenya wa ũmũthĩ success oguo uga tondũ nani ndĩraririkana rĩrĩa twĩkaga kĩgeranio kĩu nĩ mĩaka 20 kĩndũ mĩthiru tũkũrire na ithuĩ nĩ ndekire kũrĩa Starehe Boys koguo nĩ ndĩrenda kũmendekithia othe a Starehe hamwe na the entire country just success ya kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Niĩ ndĩrarũgama na kĩama gĩa Farmers Party kĩa arĩmi kĩa ũrĩmi na kĩa ciana cia arĩmi na ũrĩ oka na ndĩ oka the principal actually ni principal na kũnĩ Friday harĩa mũgĩcaina nĩ twacainire Friday tukĩingĩra twĩ ciama ithathatũ thĩinĩ wa oka
tutongoretio nĩ kĩa Wiper na KANU na NAC rĩu hamwe na Farmers Party. Rĩu mwe Azimio ka mũtimo raikĩra oka nĩ coalition. Azimio rĩ ĩraingĩrwo nĩ kĩama gwĩ kĩama, koguo oka ng'ima rĩ coalition imwe ndĩngĩingĩra coalition. No we nĩwacayanire kũrĩ Azimio? Ni ndacayanire kwa oka gũkũ Azimio rĩ bado ndukĩ no tũrakĩrĩ kĩ wacayanĩraga kũ kwa oka ndakĩonire gũcayana the principle kũrĩa koguo maũndũ marĩa tũrarĩrĩria ma bũrũri rĩ twĩ hau methĩ-inĩ na mũtimo ratonya Azimio nĩtaguoroiga kwĩna mĩario nĩkĩndũ thutha wa kiumia kĩmwe ũguo rĩ wanjĩta rĩngĩ rĩ rĩu nĩngamwĩra wega harĩa tũrĩ. andũ marathikĩrĩria ground. Ningĩ twĩna Gacara wa Kamanga nĩ strategist na mũteti kũrĩa Nyĩrĩ kĩama kĩa Jubilee. Karibu sana mũthuri ti Gacara. Thank you muno. Ndĩraikana mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha na ona nĩ ndĩrenda kwĩra andũ aya mareka kĩgeranio atĩ ndamahe best wishes. Itũ twekire tene mũno mũndũ wetagwo Kaumu high school mĩaka mĩingĩ mũno ona ndingĩririkana rĩu no nĩ makũhota nĩ magũ succeed. Niĩ no njugire atĩrĩrĩ tũrarũgama kĩamba kĩa Jubilee tondũ nĩkĩo kĩrũgamĩrĩire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndĩ kũu ndĩ aspirant ngacoka ngathurwo ngatuĩka chairman wa caucus ya aspirants ya Jubilee kũrĩa Nyĩrĩ county. Koguo ndĩragĩkena gũkorwo ndĩ haha na ndĩrĩndĩ twaranĩrie mathaa macio twĩ namo tũcenjanie hakiri kĩrĩa kĩna bata harĩ bũrũri witũ na harĩ county itũ ya Nyĩrĩ. Koguo Jubilee Nyĩrĩ mũno ĩna aspirants taigana? Ĩna aspirants ta 200 arĩa marĩhĩte arĩa marĩhĩte nĩ over 100 na arĩa matarĩhĩte marenda kũrĩha nĩ over another 100. Handũ nĩ itĩ ciothe kuma governor ta governor mũrĩigana? Itĩ cio governor tũrĩ kũu andũ erĩ a Jubilee for now. Women led ya gatatũ and very many MCAs. Okay. Koguo itĩ cio 39 ciothe nĩ contested. No korwo hihi no wandĩhi we mwetani na mũndũ ũrauga ma MCA but by maybe today it will also be filled. So Jubilee ĩra filled itĩ ciothe 39. Governor mwena sorry? Governor mũgathie nomination nao? Ongeretwo Mr. Munyeri. Yes. Mr. Munyeri. Yes. Okay. Sasa nĩ wega ũkĩigua. Ningĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Moses Kĩari mũthuri wa biacara. Is a governor aspirant kũrĩa mwena wa Nyandarua County. Na njiguaga twĩtagwo Badilisha. Karibu sana. Thank you muno Ndĩritũ na Njengana. Karibu sana. Atongoria angĩ twĩ nao njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha kuma Nyandarua na ndĩna ngeithi ciaku Ndĩritũ he mũndũ wĩtagwo Ndĩritũ Wagura wa kuma Crampton mathomaga nake KU ekũnjĩte gũgeithie ndĩrarĩ kwao na kũu Ndaragwa ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyanjoro Subego kũu guothe ũngĩgĩthikĩrĩria ground na wewe wathikĩrĩria ground ndĩmĩthikĩrĩirie wega na njoke njuge niĩ njarĩirwo handũ hetagwo Mũnyeki thĩinĩ wa Nyandarua ngacoka ngathomera kũndũ gwĩtagwo Wanjohi ĩrĩa rĩu nĩ Wanjohi Girls mbere rĩrĩa twathomaga yarĩ Wanjohi mixed mĩaka 38 mĩthiru ona nĩ gũkĩenda kuoya kanya kau nyendithĩrie andũ a Wanjohi Girls airĩtu acio Wanjohi Girls gũtitũraga nake kĩgeranio kĩega mwaka ũcio ũrathiĩ nĩ mekĩte wega nĩ ngwĩhoka ona rita-inĩ nĩ megwĩka wega hamwe na form 4 arĩa angĩ othe a Nyandarua na Kenya ng'ima. Niĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Nyandarua na ndikĩrĩ mũgeni tondũ ona mwaka wa 2017 ndarũgamĩte na ngĩũka namba 2 na kũringana na ũrĩa ndakĩ namba 2 na ihinda rĩrĩ narĩo rĩu nĩ ndĩkĩtie gũthikĩrĩria ground na maũndũ nĩ mega ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA tondũ ndathikĩrĩria ground ndaiguire atĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũracina na gĩthweri tugaga Kenya kwanza no Gĩkũyũ tũrauga Kenya mbere na twakinya kũrĩa tũkauga Nyandarua mbere na nĩ tũracoka tũkauga mbeca mũhuko tondũ maũndũ mothe no mekwo no andũ matarĩ marekĩra mbeca mũhuko tũtingiuga kwĩna ũtongoria mwega. Ũguo ũtongoria tũrenda kũrehe nĩ wa gwĩkĩra mbeca mĩhuko ya andũ na nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na ndagĩka ĩmwe ũcoke thutha hanini ũnjĩre rĩrĩa ũkuga nĩ ndĩrathikĩrĩria ground na ndathikĩrĩirie ground
nikumaanisha atia kuramaanisha no tene andu uria maramenyerete taru mbeca cia bururi igakorwo ci hara iguru na tugetagirira kuria thi maundu maume na iguru no ru ground ni cenjetie wananchi marenda mbeca cia bururi kana mbeca cia county na maundu mothe marehwo haria thi nikio turauga bottom up nigetha akorwo ni mbeca cia bururi ikinyire mundu wothe onora munini akoni anake anduthi akoni atumia kwendia mboga akoni arimi aya nini maneo mbeca ni thirikari yao monjorithie mambe mekire mbeca muhuko na nigetha mahote kuruta igoti mbeca cia mbate no ciambirire haria mekira muhuko faida mari igoti ya mbate no ru hau mbere no maundu marekagirwo kuri iguru turetagira guku thi twikirwo maundu ni igoti tutoe riu ire nako no ni viture riu kuri igoti twambite gukiheo hinya ni utongoria uria turetha koguo riria wanjira ndathikagiriria ground twere cia bottom up jira we mundu kiumbe urathikiririe ground uria wanjira ni ndathikagiriria ground na ground iranjira thie UDA ground iranjira thie Azimio ground iranjira thie guku kungi wita mutongoria uthikiriria ground ni kwikate ni kugate guthikiriria ground ni guthikiriria andu tondu utongoria ukoragwo na uria ratongoria na aria maratongorio andu acio maratongorio ni ground na no nginya umathikiririe uria marenda gwikirwo maundu ti we na meciria maku wicirie guthio kumekera ni umathikiririe umenye maundu marenda gwikirwo maendeleo maria marenda na marenda mundu hana atia taru ni ndathikiririe kura gitu Nyandarua ni marenda kindu gitagwo identity ni marenda kumenya mundu uyu roka gutongoria aciarirwo ha athomete nginya ha ku family ciao ihana atia ni agurukie ka ni andu mekeo mangera kuruta wira andu ni mundu mwendia andu ni arikinyirikaga we mwenyewe ni investite ku uria cio mara invest ni arimaga uria mararima riu kuthikiria ground nigetha warikia kuigura andu marenda umenye kana we ni uraingira kirato kiu ni urakihota kuiganira nigetha akorwo urakihota gutigana na utongoria tondu mundu teguthikiria ground no tekuiganira kiratu-ini kia andu aria arathi gutongoria rita riri ona gicegorano gitire na hinya tondu andu ni mamwite kiria marenda nikio murona turageria gutwarwo njira ingi no andu kura ground ni mamwite njira iria marenda inyu kura no mwire ta njira itari njega no andu hau no marenda tondu mamenyete wega wao na pole gitumi kia ngori uguo ni ria mundu akuga ndathikiria ground ujitikiria tujoe Nyandarua eta muhano just an example ya county ingi nyingi no Nyandarua mirurungano iria tuonaga ni andu anyu acio mureta ground magikuwa ciba na migongo tondu bara ni mwaremirwo ni gwaka ni andu anyu acio mureta ground ya makiaria kuria na poultries mbili o muthenya ni undu wa nguo gukorwo ikimaria na ikire indo ciao acio mureta ground ni andu anyu acio mureta ground gukorwo waru wanyu na iria rianyu ciuragira thi tuhu riria ona kiganda ni mwaremirwo ni guka kana yakira kiganda ya gwachuhia tu chips guku ya so how no na nikio igwa ndakuria ground ni kugatia ground kwanyu raugatia ground kwanyu Nyeri ground kwanyu raugatiriri ati andu kwanyu marakua ni undu wa sukari na mirimo ya pressure dio ikani uthikiririe ground kwanyu igakwira ati andu aingi thiini wa Nyeri muno arume mena depression tulioho dio ikani uthikiririe ground kwanyu. Those are the things that twaliririe ona tukiaragia uria kiama kianyu o mundu farmers uria murenda UDA uria murenda Jubilee uria murenda mwari icio ni bathi murahaisa cimutware kurira mutwara na muingira bathi na icio munakaa kama passenger ugithie ku waje gucenjia AC ugaikio nja wathie ku urute inoro ati utware angaku ugaikio nja ground kwanyu no erauga atia my ground na bottom up na all that. For me, it is
jari gathuku kanini, it is total rubbish. Tondu riri umuhengere kanongwe very simple. Mundu ari murwaru ri akore ndagitari ri tu othi akuga uria guthondekwo oragio ciuria agacokia uraigua ati haha uraigua ati haria ugatigira ndagitari akague na amenye uria guthondeka. Development ya bururi na ya county ni undu muhuthu muno. Teto ici muraigua bottom up ciothe itiri kundu iroiga tondu mabũrũri maria matho manathie mbere matirenda maũndũ ma ũraigua aga bottom up aga kĩ hedaika imwe tũtobe tutie kuhura kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ whether we as an individual capacity de na Jubilee, capacity de na UDA, capacity de na farmers, capacity na we urenda kurugama gĩtĩ kĩu we urenda kurugama gĩtĩ kĩu na tutiwĩtĩkĩria rĩu haha tuhure kĩama ona kĩrĩkũ ndĩrenda twarĩrĩria individual ujire we ukienda kurugama ta governor wa Nyeri capacity yaku nĩ ĩrĩkũ nĩ ũthikĩrĩirie andũ magakwĩra hihi ũrĩa mathĩna ma mĩrimũ meko nĩ ũthikĩrĩirie andũ magakwĩra hihi ũrĩa depression ciku irarehwo nĩkĩ mũgwĩka atĩa we wĩta mũndũ kĩũmbe gũcenjia mũtũrĩre wa andũ a Nyeri. Thank you muno Michael Jenga. Nĩguo ndĩraigua oro rĩngĩ atĩrĩrĩ mathĩna marĩa marĩ Nyeri rĩ kana marĩ Murang'a ka county ingĩ ciothe rĩ kũmamenya nĩ ndagĩka igĩrĩ. Koguo mathĩna marĩa me Nyeri rĩ kũmamenya na gĩtũmi kĩa mathĩna macio ti ũndũ mũnene tũtikagiane hau. Okay? Mathĩna marĩa me Nyeri kana county iria ingĩ either ma ũgima wa mwĩrĩ kana ma ngirigaca kana mothe mũngia ma mawĩra nĩ kaũndũ raithi mũno ga kũmenya tondũ tũtanda vision 2030 gũthondeka na ndanaruta mabũrũri maingĩ mũno maũndũ ma maendeleo. Koguo rĩ niĩ ndingĩthire tũgiane atĩ nĩ tũĩ mathĩna maitũ ma bũrũri kana ma county macio nĩ tũĩ na tũngĩenda kũmenya no ndagĩka 10. Koguo ĩyo ti problem at all. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ tũtirĩ na atongoria mahotaga kũ understand mathĩna macio na kũ package solutions na kũgĩa na action plan. Koguo no tũrĩ tũkĩaria mũno no ndeto ici citũ nĩ hũthĩro cia maendeleo nĩ atĩ tũtifokacaga maendeleo tũtifokacaga mathĩna-inĩ macio tutũraga maũndũ ma siasa. Ũcio nĩguo thĩna witũ. Tũngĩingĩra maũndũ ma maendeleo sector ciothe nginya ya health nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na mabũrũri maingĩ mathiĩte na mbere ma Asia matitũraga mathiaga kũtira makĩũria ciũria nyingĩ makĩũĩ gwĩtwo surveys cia demographic and health survey nĩ ciũĩkaine disease burden across communities ciũĩkaine ciothe. Koguo tũtigaikare hau mũno tondũ nĩ tũĩ maũndũ macio mothe. Problem nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ena capacity ĩrĩkũ ya kũdeal na maũndũ macio na gũthondeka mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na gwĩka maũndũ ma ihenya mũno kuona solutions cia maũndũ maya. Hau no hotĩa ndĩmũtware niĩ tweherere mathĩna maingĩ tũtuge ta tũtoĩ gũtirĩ mathĩna tũtoĩ ma Kenya. Thĩna nĩ kwaga mũtongoria wĩna capacity ya kuoya kũrehe ataramu na processes iria ciagĩrĩire na kwaga ungumania gũtũtwara kũrĩa twagĩrĩire. Na tũkĩaria mũno tũkwaria nĩ hau ha atĩ twambe tuge tiega Jubilee tiega farmers tiega kitwehe tondũ thutha wa ũhoro wothe ũrarũgama wĩta mũndũ kĩũmbe nĩ tigiti tuhetwo nĩ kĩama kĩu no we mwenyewe no gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ kũruta wĩra ũcio tarigua ũyũ araririkana maũndũ wekire ona ũtarĩ kĩama-inĩ gĩgĩothe akauga atĩrĩrĩ etwo Samuel Boro. Hello Jenga, say hi to PS Nyakera. These are the young leaders we've been yearning for. I thank him for what he did to help the digital taxi industry, Uber and Taxify etc. while he was at the transport docket. In him, the farmers are safe. Murang'a is lucky to have such a leader. But before farmers, Mudwara Likana Oduwekire, Ogesejia Mutolide wa Modu. Ogesejia Mutolide wa Dwaya Uber, wa Dwaya Taxify, wa Dwaya taxis. Ha no order documentary. At your capacity level. Hari awali no hatire usetia do usejeria mutule wa do ukigira do nyinge kuri ado a Murang'a nituonete at your capacity level ugesejeria mutule ginya wa arimi ni aturenda gutirithia we kuria Kenya be joki kiabere hari kwanza asante we Sam ni uo arie tondu maundu macio magorire ndari PS na ngimanyitirira muno tamari makwa
na ground ni kuga atia ni dirikana muthuri wetagwo Steve Jobs riria athondekaga thimu ino ya iPhone na akiurio thimu ino ri ni uritie andu uria marenda thimu yao ihane niguo umathondekere thimu akiuga ca ndimoritie ni tondu matioi uria thimu yao mangienda ihane ni ngumathondekera thimu uria njui yagire gukorwo igika umuthi uyu ri ungithi woya andu 10,000 umarehe ha Uhuru Park umere mecagure mutongoria matingimenya uria mangiambiriria tondu makwambiria hari ithui 10,000 ni gututongoria matioi so no nginya mutongoria akorwo akiumenya ni atia ndirenda gwikira andu ni hamathina mao ni tumoiri ona tondu ona tukimoragia uria marenda gwikirwo ri ni atia nie ingenda kone bara ici cito cia macani na kahua no urimi kone cio twathire kuria kumoria tungiatuire kuria tukimoragia no twamenyire thina hari uri na tukihonia hari akiriri tugithi direct kwambiriria kuona uria tugukona mogaruruku no hindi iyo tukiuga ni turenda mogaruruku twahuragwo no arimi acio amwe aria mataramenya kuria turamatwara na no maugaga tutirendo na thaa ici ri nio marakena makiria ni gukorwo ati ni marona mena mbeca nyingi makiria kone twamathikiriirie ri tutingiathire handu koguo ta mutongoria rimwe ni ugaga ni ndiraigua uria murauga no nani ri ni njui kuria tungithie na uria tungiteithika to nani nyonete kabere ni uria ni maundu maria ngoretwo ngigerera na koguo riria ndireciria totongoria fata wa utongoria na atongoria aria turenda ta thiini wa bururi na thiini wa county ni atongoria aria nie no nyende thutha wa miaka 20 kuma umuthi ngakorwo njikarite handu nginywa gacai mundu agoka akanjira no atuteithirie no ateithirie ngiona wira ni undu wa maundu maria wekire no ateithirie family itu tukiambiriria gukorwo ati no tuthi thibitari na mbeca citu no ateithirie ciana citu cikigia scholarship cigithoma thaici ni madagitari ni undu wa maundu maria wekire umuthi uyu ri ingiuga ni guteithia mundu individually ri ndiri na mbeca cia kumateithia nduraga tarimia macani mwaka uyu ri mbeca iria makuongerera ri ciraumire 134 billion to 152 billion komwe mwaka uyu ri ni tuongerera bilioni 18 kuri arimi acio akuria Murang'a ri kahua ri karaumire 3.9 billion to 5.4 billion ni tuongerera 1.5 billion mbeca icio ri gutini handu ingiarutire ndimahe no ni undu wa policy gucenjia policy maundu macio makerehe tugekira tukamekira mbeca muhuko koguo tongoria no tongoria ni uria tungikona mibango mundu ugitongoria ugakona mibango yoria ukurehe policy irio na andu acio materigiririe matakoretwo magitanya no tondu we ni urorete gabere ni waritie na ataramu ni ona ukuria thi ni mwaritie na ona ukamenya mathina macio no ugakorwo ona makiuga hina uria makuga ri ukauga nie ndira turore direction ino tondu guku ni kundirona tugukona kioneki Uigoro wa Steve Jobs. Yes. Tukura na conversation thutha twakinyera guku oiga gucia kauna tako njega kugaragia tukorwo tukira gikuyu okiama kiria muri mwethe mundu ena capacity na mwene nake ethukie njega tugire ndirenda gite kia governor nie ndi no hoti gite kia MP kia MC uri uguo muno ite ici ithano Uigoro wa Steve Jobs na ngagoragwo hau njega ni ndongorio kana ni ndongoria ego haya kenduke person hani wale Equity wana gite kiriko managing director tano ka Equity wale part of DFID regional director of Africa na PS hana gitewele ka gweterwa Africa yakera niko kiana na mwenge wa Murang'a kiyeti ni njega na cienda onda murage njega ndagraki heire kibwe to icho ndigwo tari njega giki gigutuma utururuaga bara cia macani na ne njui ciasa cia kwanyura ikoragwo ihana giki niki giki gutuma ati you are qualified maundu mangi no ugatiga maci ati
ukirugame Murang'a gite kia gavana uture na bara na MCs Rĩrĩa ndarĩ kũrĩa cukuru rĩ, he mũthuri warĩ director wa cukuru itũ etagwo Geoffrey Griffin kũrĩa Starehe, ũrĩa mũthũngũ, na nĩ atwĩraga na hangĩaria na gĩthũngũ, the highest form of service is service to humanity. Yani atĩ ũtungata ũrĩa wĩ igũrũ biũ nĩ gũtungata andũ, tondũ kĩrĩa thaa ici ndĩracaria rĩ ti mbeca. Mũrangi twĩ naguo icio ti thĩna, tondũ noguo tũrakĩhũthĩra ti mbeca. Kĩrĩa ndĩracaria nĩ mbeca ti kĩndũ gĩothe. Aca, by the way, mbeca ti kĩndũ gĩothe, tondũ ona ndĩ haha rĩ ndĩna cati ĩmwe ĩrĩa njĩkĩrĩte, ndĩna kĩratũ kĩrĩa ĩmwe ndingĩkĩra igĩrĩ tondũ wĩna mbia. Ona wĩna mbia atĩa rĩ, wathiĩ kũnyua kahũa rĩ ũkũnyua gĩkombe kĩmwe kana igĩrĩ. Ona ũngĩrĩa ranji ya goro biũ rĩ gũkũ Nairobi rĩ nĩ thani ĩmwe na no ngaya ngiri 20 ndũgũkĩria hau. Koguo ti mbeca, nĩ kũrora nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka nĩguo mũndũ ũngĩ akauga nĩ ateithĩkire nĩ ũndũ wa mogarũrũku kana maũndũ marĩa warehire. Tondũ rĩu hau mũndũ ũcio rĩ, na nĩkĩo rĩu ona ũtongoria-inĩ ona Bible-inĩ na kũrĩa kũngĩ he na atongoria matũmagwo rĩrĩa bũrũri wĩ mageria-inĩ magoka magacenjia na makagarũra maũndũ. Atongoria acio rĩ ti gũtonga matongaga makĩria magakenio nĩ ũtonga ũcio, no nĩ makenaga kuona atĩ andũ ao nina maratuĩka kũiganĩra. Tũngĩkinya handũ atĩ Kenya tũtirakorwo na cukuraya megũkũ bararĩ, atĩ tũngĩkinya handũ Kenya gũtirĩ mwana ũrakua nĩ kwaga gũtangĩkĩrwo nĩ thibitarĩ, atĩ tũngĩkinya Kenya handũ atĩ gũtirĩ athĩni a gĩthemba kĩrĩa twĩna, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrararĩra rĩ, bũrũri ũcio nĩ bũrũri mũthaka mũno. Niĩ nĩguo bũrũri ũrĩa niĩ ngĩrirĩra, tondũ niĩ mwene rĩ niĩ ndikwaga gĩa kũrĩa, gũtirĩ mũthenya ũrũgame no tarũgame nĩ wĩiganĩtie. Niĩ ndĩiganĩtie, ciana ciakwa rĩ citikwaga gĩa kũrĩa. Koguo bata nĩ tũrore nĩ atĩa na ithuĩ arĩa tũiganĩire tũngĩhota gũkua arĩa angĩ, tondũ ona ithuĩ tũmire oro kũu twatũraga tũraragĩra kũu kũrarĩra mũndũ ndararĩra kweli ndarĩire maita maingĩ mũno. Nginya cũcũ twĩnake thaa thita cia ũtukũ ngamũria kaĩ cũcũ kaĩ ũtararuga, akanjĩra ngwĩtagĩrĩra aya angĩ makome. So kũrarĩra rĩ nĩ tũrarĩire. Koguo ithuĩ gĩkeno gĩakwa nĩenda irũngũ, no nyende tũkorwo na bũrũri ũrĩa gũtarĩ na mũndũ ũrararĩra. Atĩrĩrĩ, badilisha kaunti yanyu na nĩwona Njenga akĩgeria gũgũtindĩka. Nĩ kaunti ĩkoretwo ĩ gĩtheko kuma 2013 bara gatagatĩ-inĩ ka gavana na speaker na assembly, no ririkana mũno kuma 2013 bara ĩgĩthira, ningĩ 2017 nginya thaa ici ndĩragwo anga kwĩna macira makĩria ma anga igana. Yet no kutuna kaunti badilisha andũ marakuo na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo atĩa kana tũmacegera tũrĩa mĩrĩ ng'enda ciothe, ona tũkerwo atĩ ũngĩenda gũthoma how not to run account ũthiĩ Nyandarua. Yet andũ acio itikwendania ona andũ a Nyandarua maronaga thĩna kao, tondũ rĩrĩ badilisha you are the same actors. Nĩ inyuĩ mwarĩ kuo 2013, 2017, 2022 no tũmacenjanĩtie. Thina gũka atĩ ndindona kwĩna demonstration Nyĩrĩ, gũcia andũ a Nyĩrĩ no magĩtwĩre kana ngũciria kwanyu atĩ kũndũ kwĩna barabara cia ndoro. Yet ũgacoka gwatuĩka atĩrĩ ona inyuĩ nĩ mũkaumia andũ a kwanyu makaumia mũno ndeto cia kwanyu gũcambia kaunti. Yet atĩ mũrũgamaga Njenga gavana athurwo arĩa marahotirwo makarũka gavana akahorwo mĩaka ĩtano. Ũguo ndathoma haha nĩ gũthurwo kwa andũ mathiaga gũthurwo kwa ti gũthurana. 2017 Kimemia nĩ hũrwo arĩa marahũrirwo makamwarũka bara either makahanda speaker. Rĩu ũgwĩka atĩa badilisha tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ actors, atĩ rũciũ badilisha athurwo arĩa ũkahota nĩo magathiĩ kũhanda speaker matũre makũhũraga nginya 2027. Rĩu kaunti ya Nyandarua ĩgekora mĩaka 10 nĩ wĩra wa tũhũ ya ruta. Yet kaunti imwe rĩ nacio nĩ ithiĩte na mbere tagĩrĩ gũtũiguithia ũrĩa gũkũgarũrũka kwa. Thank you bwana Ndiritu. Unfortunately Nyandarua tiguo gũkoretwo, tondũ kuma twathurana andũ arĩa kura citũ itaiganire ithuĩ twehereire na tũgĩcoka mawĩra-inĩ maitũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ ũrarĩ bara-inĩ cikoretwo Nyandarua. Bara icio ikoretwo kati ya andũ arĩa mathurirwo,
tondu akoni gavana Kimemia ni athurirwo na kura nyingi muno na agithuranirio na MCA makinya kure assembly na magithura speaker ugu no muthure magicoka makigayana ma MCA mamwe makiuga speaker aragi makiuga governor ugu irari bara ya andu aria thuri ithuiane tutire handu turokire niĩ nĩ ndahũrĩire mũgathe Kimemia thimũ na ngĩmwĩra no atuĩka gavana wa Nyandarua rutai wĩra nginya mĩaka 5 ĩthire na nĩkĩo wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno thaa ici tondũ andũ nĩ monire nĩ ndekire ũrĩa kwagĩrĩire ngĩthiĩ ngĩkira harĩa na ngĩthiĩ na mbere na ũhoro wa njenga ũhoro wa gũthikĩrĩria ground. Kimemia athurirwo na kĩndũ kĩmwe tu kĩrĩa athuri aya marageria kuga atie na experience nĩ mũndũ ũcio nĩ aikarĩte thirikari-inĩ nene mĩaka 30 ũguo ndathikĩrĩirie ground ũrĩa andũ mendaga okire na experience yake agĩciria experience yake nĩ kũruta wĩra agĩgĩũka agĩcagũra arata ake arĩa areciria nĩ mekũruta wĩra no ndacagũrire andũ a Nyandarua ũgakoraga akorwo nĩ waziri wa lands aramuruta kaunti ĩngĩ ndoĩ Ndaragwa nĩku ndoĩ Kinangũbu nĩku nayo nĩ mĩgũnda ĩrĩa arehwo oke ateithie waziri wa trade aumĩte Moro ndoĩ Karaũ nĩ biacara ĩhũragwo ya mboga kandi ya waru na mũndũ Kimemia ndoimĩte Nyandarua Kimemia nĩ wa Nyandarua Kimemia ithe wao nĩ arĩ mũgũnda Nyandarua no we mwenyewe ndarĩ attachment yote na Nyandarua na ndirauga ti wa Nyandarua no kĩrĩa ekire nĩ kũrĩa gũthikĩrĩria ground na hau no ndĩra ground yo no ya mũthuri ground amare experience okire mera indateithagia mũgathe Mwai wa Kibaki nĩ ngoretwo thirikari-inĩ ũguo rĩu reko ndarathaga bũrũri mũgima rĩ no kaunti kũnema andũ makĩmwĩtĩkia atĩ experience theri ya kũra rũgongo nĩ kũmateithia no mũndũ ũcio rĩ ta rĩu akorwo nĩ maũndũ marĩa eranĩire ũhoro wa kwenja maĩ o kilomita thĩinĩ wa Nyandarua na andũ makĩona ũndũ mwega magĩkĩra ti kĩehu nĩ mekũmũthura ũmũthĩ ũyũ ndarĩ aka nĩ augĩte bei ya mbembe na waru nĩ ikwagĩra nĩ egwaka centers cia kũgũrĩra indo icio itirĩ cioka ũguo ndĩracoka hara njuge atĩrĩrĩ niĩ badilisha nĩ ndĩramenya ta rĩu Kimemia nĩ athire akĩgũra macini cia gwaka bara no macini icio itinateithia andũ andũ mangĩendire mbeca icio cimanĩnjwo wega aikari a kũu akorwo nĩ yuthi nĩ atumia nĩ athuri makaheo tenders nao engineers a governor magoka magasupervise gũkagĩa na value for work bara igathondekwo wega na mbeca igatigwo kũu Nyandarua no rĩu macini ici andũ mationete ũteithio wacio ũkona ta rĩu project ĩrĩa nene mũno ĩrarĩ na governor Kimemia nĩ ya kũgũrĩra andũ tũmĩtũngi twa gas cookers ĩyo nĩyo ĩrarĩ the mega project tondũ ndathikĩrĩirie ground andũ marendaga thibitarĩ ciĩkĩrwo ndawa no mũthĩ ũyũ andũ a Nyandarua mathiaga Naikuru magathiĩ Nyĩrĩ magathiĩ kwa Ng'othi magathiĩ Kijabi thibitarĩ no ngaci nĩ mareka atĩa nĩ kwaga gũthikĩrĩria ground kĩrĩa andũ marenda akorwo nĩ ũhoro wa maĩ andũ nĩ mamwĩrĩte maĩ ma Nyandarua nĩmo manyuagwo Naikuru makonoike macacumwo makanyua Nairobi maugĩte atĩrĩrĩ matanamba gũthiĩ na kũu tũtikĩheo na ithuĩ tũnyue no tondũ ndathikĩrĩrie ground tũtirĩ twanyua maico makĩmwĩra narĩ tũtangĩrĩhwo kagoti kanini maĩ mau magĩkiuma rĩ kagoti gaka nako gateithie kĩ andũ a Nyandarua ũguo gũtirĩ gwathire 3% Nyandarua noyo thaa ici ĩhũthagĩra maĩ ma irrigation nĩ kũ thĩinĩ wa Kenya mĩaka 60 ĩrorete kuma tũheo wĩyathi ati gũtirĩ kwa irrigation atĩ twetereirwo rĩrĩa mwathani akarehe mbura na maũndũ mau nĩmo devolution yokaga kũrehe nĩgetha tũgĩe na ũthii wa na mbere na ũkũria ũguo tũrenda kuga njoke harĩa njuge atĩ Nyandarua nĩ maugĩte marenda kwanja rĩu kũrora identity makona mũndũ ũcio tũtanamba kũmũthura rĩ ta rĩu niĩ ndĩ mwarimũ thomithĩtie secondary gathomithia university nĩ ngoretwo ngĩmanage farm nyingĩ mũno cia gĩthomo no kũu ti kũiganu no nginya nyambe njoke harĩa thĩ tũikare na andũ aya menye mathĩna mao tondũ ona Jesũ akĩhunjia ahũthagĩra example cia kũu Jerusalemu na Galili kũrĩa andũ marĩ no ndarutaga maũndũ marĩa aumĩte na igũrũ ahũthagĩra maũndũ mau
na ako ni akoro ni tewa akoro ni amato tha guku ri mangiendete mathie na mbere na gutwatha no no igwa ground yare different twendaga mainuke tuwe yathi uguo ona kaunti citu ako ni tukwenda kumatongoria wega na tutware na mbere ni tuthie kuona experience but tumathikiririe tondu maundu maria marendekana Nyeri timu marendekana Nyandarua maria marendekana Nyandarua timu marendekana Murang'a uguo o kundu kwina maundu maguo na ni wega tuthikiririe ground kimemia araferire ni kwa guthikiriria ground to ndari haha okay to right of reply okay sawa no problem tole moyo mweke jenga no ni thikiririe haria njokera iguru to ndari haha na right of reply no ni je ona ke no to kumusaria okay haha owo muikarite haha mukienda kuruira ite o acio nao meite-ine cio murenda kuruta noguo nao tukumeta haha tukorwo tukiaraniria na tembea Gachara tarwale ni juno turuka kwanyu horo wigie uthumu jenga kwi maundu marutirwo muno county kuheana makorobera guita thumu kuheana ngwaci mirio guita igata live kaunti othe ikanyagio igaitwo muku twira atiriri Gachara andu ni maramenya tariu ni njui tondu ngikiumite ku ni njui muno uhoro wa Rware andu na Wanyiriri ni kimararora tariu njiguire togwetire hanini Mathira na tugaga Nyeri ya githomo uhoro iki githomo tukerwo macukuru tariu twatunyirwo kagumo gioka national riu handu ha iteithia andu era iteithia andu iyo ni issue atongoria mario Nyeri hai ndira gutinde mubira waregire nayo ona yari akuoyo ukigeria kurora uguo Nyerere niki kiratongoria andu ira kana ore wa UDA kana ore wa Jubilee to ciothe ni ciana uguo Patricia arakiuga ciothe ni ciana cia Nyandarua ni ciana cia Murang'a no andu a Rware ri niki maretha thegito andu a Nyeri me history ya kwetha andu athomu andu njamba na nikio mathura andu metagwo Dr. Wahome Gakuru koguo matirarwa muno ciama ndiguthimu kundu kuingi ngerwo matirarwa ciama makorora mundu uria ahana no njuge atiriri na njokere haria bwana Nyakera kwaritie ni ati muno twagire kuthomithia andu aitu ati mutongoria mwega ni uria wina njira guteithia andu na njira iyo hana atiriri ungithio ukuje chati uge urenda kuruta wira uria wagirire wa county ni wira muhuthu muno ni waigua agweta horo wa raimu hau ni wameta igatana ki thitiguo maundu macio raigua ri matiumire from nowhere all tu ni atiriri maundu ma agriculture ri mari level ithatu hari level ya production kuri indo ciumaga hari indo iria ciuma uria igutungatwo nigetha ithikendio ko ni stage ithatu ko kuri mundu eciritie akiona atiri kuria gwa production ka kuri indo ciumaga ri tiri tu ni atwikira acidic nikio rerekiro ki raimu koguo ri wina framework ri tondu mutwaga mariro magikuru mara mega ri wina mubango kana njira mutaratara wa maendeleo ri maundu maya ni mahuthu muno thina witu hingo ciothe ti solutions kana answers cia maundu icio ciekuo nyingi muno thina ni ati tutihota kufocus ukaigua andu ni siasa uya ngarehire mundu wakwao ayake maundu maingi muno no komuteka maundu ria mekagwo magiru maria mekitwo ni Asian countries kana na athungu maundu ma maendeleo ni mahuthu muno rira gucokera uguo muno nginya andu maigue ati kuhutha ni kuga ati riri nita we murwaru ri uthicire na kimurimu kinene ka mirimu mingi muno mwiri wathi he ndagitari ndamakaga tondu ukuria ciuria 1 2 3 4 wikwo test inya uguo auge ha wena malaria ugiciria na malaria uma na fever na ukoni meningitis ndagitari ndamakaga ono ugikorwo na mathina maingi atia tona kiathomeire uroriku wira ucio no thina witu ni atiriri county kana bururi tutikagira ndagitari twikagira okire wethe twekira hau no twenda undu ungi wothe twikagira mutaramu uria wagirire no twathie o county kana bururi-ini tutikagira mutaramu wa maendeleo iyo ni problem witu tugacoka tukafocus muno kwaria muno maundu motete tukaria muno na tweka maundu maingi matari mategie
mundu muraru na ndagitari wake no kono tule mundu muraru na ndagitari wake relationship yo kaundu kau tuoe maendeleo njira yo tuge ndagitari wa maendeleo hana atia na to mwaka korwo nä technical maundu technical no magakorwo nä endete andå na no magakorwo ndarä na ungumania koguo to kumenya å rä a må taratara wä kagwo wa maendeleo no magakorwo na tå ndå tå ngä ende andå na ndakorwo na ungumania na akorwo arä na capacity ä yo capacity nä kä capacity nä waigua bwana Nyakera akwä ra harä atä rä rä nä waigua kå rä kaå ndå akå hengerekano atä Steve Jobs ndatindire akiuria andu makwenda thima tondu ni oi kuri parameters iroragwo cia maendeleo koguo ungirora kuri mundu ungirora tau ni ndomite university ndathomithirie mo university many years ago gicoka ngiruta na Vision 2030 gicoka ngiruta na USAID mabũrũri maingĩ o ma maendeleo icio ni ingredients cia mundu ki wina capacity no ni ukwenda wongerere ukorwo nduri na history ya ungumania na uria wina wendo wa andu koguo divide capacity maita macio matatu macio matatu ati undu uyu ni ukubanga ni wendete andu na ndui na ungumania maundu matatu macio nimo magifine capacity ndera tuikiria tugicoka no nyende muno thuri munjire atiriri wajikuria urathurana ri nyoe wira uria inyue murenda nyoe wira wa gavana niki nyoe gavana aroka gwika atia nyoe wita gavana wira waku ni uriku nyoe ugiuka ugukorwo na mbeca cigana cia iria ukorwo ugitwarithia county yo na mbere nacio wajikuria uguthi guikia kura ri nioe wira waku kinyite nginya ha na wa MP ukwanjiriria ha utwarwo wa women rep ukwanjiriria utwarithio wa mundu gwitwo MCA very important wira wake nake ukwanjiriria uthie ndi moe wira na wira taru tugicoka ni wega twarie tuturanie wira wa governor niki mbeca cia governor ni iriku governor agirwo ni mbeca icio agirwo ni kuingira hanaha tabarira ya Kimuri ndigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa tabarira ya Kimuri tuikirie coke kaida atari kunene. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Niĩ ndirĩ guoya tawe ureciria mithako itu ti miega na kuoguo tuoe muoko iguru twagukorwo niĩ ndina mucoro mwega no ucio ngienda Peter akorwo akigwa no amuci uyu ni njui wi muiritu wa kirathi gia thi no ndireciragia wi mukoroku uguo korwo ni mbeca ukwendaga ni unginjirire na ni ingikuheire nyororo ugali moto keto kwa masoko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha mimi ni Bahati walinijua kama mtoto wa mama siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara ni unga nyororo nyeupe inanukia na inapatikana kote nchini kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Gutwikaga muthogo ateire mafuna nyuki no riu Golden Dream Land and Properties Limited ni mamionete thiini wa project ya kuma na Nyuki town na kilomita 1 na nuthu kuma highway ni ana Nyuki guthie Rumuruti
project ino iriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa All Pajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Nĩ buroti cia 50/100 kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake ũrĩo kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718004455 kana ũtũcerere Ruiru Town BD House ghorofa ya gatatũ. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä må ndå wa nyandä kagä ra wa kuma kå rä a kwa mbarä ya kä hara ngenagia må no nä meciria make etagwo Njenga wa kå ngoka uga Mike, the problem as far as I'm concerned couldn't be lack of capacity per se. It's combination of capacity deficiency and most importantly lack of morality responsibility. We are lacking leaders with good morals that should drive them to to deliver services to us without corruption. Lack of good, consistent moral uprightness. Our leadership morals aren't strong enough to keep them away from being greedy for public funds. Turorania capacity wigiriki mundu ni akwata kuruta wira ucio murathi kumuhe na inyuĩ nyewe muraheana kura ici inyuĩ nyewe muroka kuria uhoro wa kura ici ri mura understand muramenya wira uria andu aya murenda kuhe ni kuga atia njamba wira thengio iruko wari thĩinĩ wa ministry ya transport akĩndũ no thĩinĩ wa kwĩrwo wari planning ya kwĩrwo planning ya so twari uhoro wari miaka 10 ya devolution andũ a Murang'a rĩ no macoke na thutha moige no miaka 10 nĩ yorĩra thĩ miaka 10 nĩ twateithĩka tondũ maĩ na governor Njenga miaka 5 wa iria na rĩu ningĩ nĩ anine 5 harĩ miaka 10 ũkĩ benchmark na counties ingĩ no uge Murang'a nĩ makinyũkia tu andũ Murang'a nĩ kĩmaretha rĩu kwĩna kũndũ ndĩreragwo mũtũramunegenaga ũhoro wa maĩ na maĩ tũmũraga ti manyu mũrĩ inyuĩki tondũ mũtambũrũko wa Nyandarũa rĩ ũnyitĩte kaunti nyingĩ onakorwo gĩthima gĩkĩrĩ kwanyu ngerwo nginya ta kũndũ gwĩtagwo Ngaithanga kwĩna ndiũka nĩ gũkĩrĩ maĩ kana gũtirĩ kwĩ Murang'a ya north and south wacoka gwĩkĩrwo atĩrĩrĩ Njenga njenari wa Murang'a nĩ atĩ irũngũ nĩ nyingĩ mũno irarũgama irũngũ nĩ ana anga nĩ atano nĩ ana gugoka matrix ya south na north gukerwo ati ona rĩngĩ mũhota kwaga mũtongoria mwega nĩ ũndũ wa siasa cia mũhĩrĩga ũcio at south and north tugukerwo ati rĩrĩ Murang'a nĩ ya kwa attracts the cream itonga andũ agima andũ a bata tuthi andũ Murang'a hihi rita rĩrĩ nĩ kĩbaracaria na nĩ mũĩ wĩra wa governor nĩ ũrĩkũ Kenya bia hau ha wĩra wa governor nĩ ũrĩkũ na njoke ndore akiria andũ a Murang'a mangĩenda tondũ he mĩaka 10 rĩ he kĩrĩa makoretwo mahetwo nĩ governor ũcio na rĩu tondũ ndakĩrĩ haha niĩ ndikwarĩrĩria ciake maũndũ marĩa hingĩtie no nĩ njũĩ maũndũ marĩa marenda mbere anga kuma mwaka wa 2010 arĩa constitution ĩyo njerũ yathondekirwo na gĩthurano kĩa mbere gĩa 2013 andũ matiamenyete wĩra wa governor nĩ ũrĩkũ na nĩkĩo tuonire andũ arĩa anene mateng'eragĩra itĩ cia senators thutha ũcio makĩmenya bata wa governor nĩwe president wa county na wĩra wa governor rĩrĩa mwĩna governor mwega governor ũcio nĩ akoragwo akĩmenya atĩ bilioni ici 8 ciroka gwĩ county rĩ ti njiganu tondũ ti maũndũ mothe matuĩkire devolved maũndũ marĩa matuĩkire devolved maũndũ ma ũhoro wa administration ũhoro wa ngirigaca ũhoro wa thibitarĩ ũgakora nĩmo matuĩkire devolved no he maũndũ maingĩ mũno matarĩ devolved mamwe ma thibitarĩ mamwe ma mabara ma mawĩra ma maũndũ manene
uhoro wa mai na muno mai ma kurima macio matiatwikire devolved koguo governor mwega ni governor uri gutungata mbeca ici mwareherwo ta thiini wa county bilioni icio 8 riu tukihuthira Murang'a agacoka akanyitanira na thirikari nene akona uria kigina kinene kia thirikari nene ningi gikiuka thiini wa county one governor kunyitana na MP yake akamenya ati thirikari nene niyo nyene TVETs ya koguo akanyitana uria county yake ingiheo TVETs akamenyitana na MP yake makamenya ati niguo mabara mathondekwo ri macio maumaga thirikari nene koguo hamwe na MP yake ri magathi kwi thirikari nene magetie mabara macio akanyitana na thirikari nene akamenya nginya iganda na kiri iria nene ri imwe cie hamwe na thirikari akamenya nyamutanita National Industrial Training Authority iria yukaga igathomithia ciana cia county ikamatwara mabũrũri mangĩ mawĩra global kuria mathondekeirwo ri no nginya nyitane na thirikari nene na hau niho wonaga governors aingĩ makĩgwa kĩgeranio tondũ monaga county ĩyo nĩyo atongoria no koigi na matingĩenda kũmĩgaya na mũndũ ũngĩ atĩ ũgakorwo atĩ MP nĩ maroria mũrabanga atĩa na bilioni ici 8 tondu arenda cikorwo no enda gũikia MCA mũhuko agaikia MCA mũhuko makadiganĩrwo atĩ bilioni ici 8 nĩ mbeca nini mũno mbeca iria nyingĩ ciĩ thirikari nene rĩu kũngĩkorwo atĩ governor ũcio ndaranyitana na MP yake magathi kwĩ minister wa maĩ makamwĩra ũrĩa mangĩenda maĩ macio makoma gĩkũ rĩu ta kũ Murang'a rĩ ũguo tauga rĩ maĩ maingĩ na kĩrĩa kĩna thirikari nene rĩ ta county rĩ ndũngĩhũrana nakĩo minister wa maĩ na bilioni 100 county rĩ na bilioni 8 koguo Wairia ara control ti Wairia tutoira kwa control ga biashi gana kĩndũ bilioni 100 cia maĩ peke yake PS wa maĩ PS wa maĩ Wairia nake control ke bilioni 8 koguo na icio 8 rĩ nĩ cia maũndũ maingĩ nĩ cia natharĩ nĩ cia extension services nĩ maĩ peke yake koguo ũngĩaga ũgĩta governor rĩ atĩ ũthiĩ kwĩ minister wa maĩ ya ũmwĩre niĩ ndeithĩrĩria hana ũgathi kwĩ minister wa health ũkamwĩra level 5 yakwa rĩ ati njega nyongerera kana no oye no ambio methondeke oye no ndikumĩbata tondũ bata nĩ andũ a Murang'a makorwo magĩtugwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu hau niho rĩu bata ũrĩa mũnene rĩu ũkĩrora ta andũ a Murang'a mathĩna marĩa makoretwo namo mbere nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ugakora gwitũra kwena metagwo atĩa mũci itwaragwo nako medical camps no medical camps irarehwo nĩ andũ arĩa mariganĩirwo atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo ĩna matakoretwo magĩcirehe andũ makoragwo bado marĩ arwaru ya koguo mĩaka ĩyo ĩna no makĩũrio andũ acio rĩ mateithie koguo nĩguo andũ makorwo magĩteithĩka rĩ no nginya tũkorwo na permanent solutions ici ingĩ temporary itirateithia tondũ gũka ũmũthĩ wathiĩ thutha wa kiumia kĩmwe rĩ andũ aya rĩ mangĩkenda gũtungatwo ningĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ magathikwo magakũrũmĩrĩra kũrĩa wathondeka medical camp ĩngĩ constituency ĩngĩ no nginya rĩu constituency ta ya Mathioya ndĩrĩ thibitarĩ ya Murang'a yothe twĩna ambulance ĩmwe atĩ Mathioya ndĩrĩ thibitarĩ sub county ya no dispensary ona ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ ndĩrĩ macini ndĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ĩrĩ ndĩrĩ ndawa andũ Mathioya mathiaga nako mathiaga kĩrĩa-inĩ mission kana mathi Kangema na thibitarĩ magathi constituency ingĩ magathi constituency ingĩ kana magathi Murang'a town thibitarĩ nene ya Murang'a na nona na gũtirĩ ambulance kwĩ ambulance ĩno ĩmwe Murang'a ĩrĩa ĩmwe ĩrũgamĩrĩire Mathioya na Kangema yathũkire tene ĩtũraga hau thibitarĩ-inĩ koguo rĩrĩa tũroria atĩ mathĩna meha nĩ atĩ andũ marenda rĩ koguo ti mathĩna ũgwetha na Kimuri nĩ mathĩna ũrona makĩrĩ hau rĩu ta kiumia gĩthiru rĩ ndarĩ kũrĩa thibitarĩ ya Kangema kũrĩa ndatwarire itangi rĩa maĩ itangi rĩu rĩa maĩ ndatwarire rĩ nĩrĩo rĩu rĩrakonektirwo rĩratwara maĩ Thieta na maternity Thieta na maternity matiraĩ na maĩ marahũthagĩra kĩrĩa gathuku gatome Thieta ya koguo bana ndĩrarĩria aya twĩ Kimuri koguo nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ya Kangema ya nĩ level 4 nĩ thibitarĩ gatũmĩra maĩ ma gatome maĩ ma ndo Thieta na maternity ya utiaina rĩu ũkarigwo rĩu ta angĩkorwo nĩ mũndũ kĩũmbe ũrarehe itangi rĩa 100 na county ina bilioni 8 mwaka miaka 10 bilioni 8 ya koguo
na ni horo ucio tukuragia horo wa ni atongoria aria maroka ri magire gukorwo na ngoro empathy ngoro ya kuruta ya kuiguira tha ya mundu munini ya mundu wa muikari wa county ngauga atiriri ni ndarikia tamu yako mwathura ya miaka 5 kana miaka 10 ni atia muriugaga ndamuikire ya tondu bado ni ndarikia miaka 10 gakode wa miaka 50 miaka 50 na ndicemanagia na andu aria ndatungataga ni marinyonaga muno nawe gakode mundu mwithi ni marinyonaga makauga no atuteithirie kana mariugaga no atunyamaririe koguo ni ona maingi ngeciria uhoro wa wiro ndiracaria ngoragwo ngeciria muno uri andu makaugaga ndarikia miaka iyo yakwa 10 to ni no nyende andu mauge uhoro wa gima wa mwiri no atwehereirie mathina maria twari namo uhoro wa githomo gia ciana citu no wambiririe gutiro cirora ati gutire mwana wa muranga waga guthi cukuru ni kwaga mbeca uhoro wa urimi no atwegacirie wakoni uhoro wa extension services ni atwikire devolved no gutire extension services workers wakoni uhoro wa iganda icio cia kuongerera value addition niguo murimi one mbeca nyingi ngina ciana citu cio ni mawira wakoni uhoro wa youth no atuteithirie youth itu makigia kothi na youth itu magia kothi makiona mawira thini wa muranga na nja ya muranga wakorwo ni nginya arutia biashara county no ahotire guthondeka mitaratara na mibango iria igutuma maigue ati ni maratungatwo na makirihaga mbeca iria mareka cia mweri cia mwaka icio single permits na iria ingi no amathondekeire tubara tucira kuri no athondekire thoko ya ati andu biashara huria biashara ni maraigua ati ona haria mararutira wira ni mararuta wira hena gitio kou nginya kwina cioro ni tundu tunini uguo kuweta ni bwana gacira mathina maria meku kuria ground ti mathina ati maguthi guthikiriria ground tondu meho kuria guothe ono ni uramona akoni uthia ku akoni mwaragia nao ni uramona kou ona thiko ciakwa ni ndoraga thiko ciakwa igana rimwe ni maundu mariku ngakorwo ngitikite niguo andu mambiririe kuona kwina utongoria mweru utongoria wina bata na mundu munini utongoria wina bata na mundu ucio uthuranite niguo karwimbo gakaga akaria ukugaga ati guthuro kwori karwimbo gakaga ati ni agatukora thutha wa kiumia kimwe mwathura mundu ri rumukambia kuina karwimbo ni agatukora thutha wa miaka 5 tumuikica no miaka 5 ri na inyumo uko muthiete thi tondu we aroko na mbere kugura ngari nene inyue murathio na mbere gwita harambe cia kumuhothaniria mbeca cia guthi thibitari no nginya na ithu ta ni ndumiriri regenda waji kwamenye ni ambiririe gwiciria uhoro wa utongoria uria ukumwaka ukumumia haria thina-ini umukinyia kuria angienda no agweta kaundu kega muno na nukuri na ndrake no le turathie ati ni turamba kweherera kiama giakwa tatuhe kuria andu a Nyandarua aria marakwirorera the first 100 days cia utongoria waku ni maundu mariku key points maria mana rwo togo nyakera arauga ni turona haria maria ukenda gukorwo ucenjetie. Thank you bwana Jenga. Otogo turathi na mbere kuga tondu wira wa gavana ndirakihoya na ni wega ngorwo ngiu wira wa gavana ni kuga atia wira wa gavana muno thiini wa kaunti ni uhoro konainie no tonga kana uhoro wa mbeca taru hakiri mbeca ici turauga tuheagwo ni national government uguo wira wa gavana munene ni kuhakikisha mbeca icio ni ciokora kwagiriire na ni ciabangirwo wira kwagiriire na kuri uguo ningi kwi njira nyingi gavana angihuthira cia kuongerera mbeca icio tondu mbeca icio ungicitegemera cika itingihota guteithia kaunti uguo no nginya ungie na njira ciaku kuu thiini wa kaunti kwi corrections ciikagwo uhote na koni kuhuthira system gavana maingi nyonaga ona mati mauga ringi kuona kaunti ngima mbeca iria irarogotwo ni ta bilioni 2 no iria iratuika iraingira thiini wa budget atuika factored ni ta milioni 500 ukona he mbeca irora nanja no gavana mwega ni aguo kuhakikisha ciringi yothe irarutwo ni andu aria mendagia mboga ni aria matwarithagia nduthi ni aria mendagia mbembe mbeca icio nacio ikarogotwo thiini wa system ikonganiririo na iria ciumite kwi national government
nigetha kigina kiu gikaneneha gikahota kubangikira wira kumagia hau ni uhoro wa kubanga mbeca uigananitie matura maku ndwagirwo kuga ati tondu we waumire mwena uyu andu aya nio makuheire kura nyingi kuu nikuo gutwara maendeleo tondu andu acio othe ni akaunti iyo undu uria ungi waguo gwika ta gavana ni kuhakikisha mawira mothe mararutwo na budget ni irarumirirwo na ikahetukirio stage iria ciagiriire igatwarwo bunge ikariririo igateterwo ikahetukio nigetha yarikia kuhetukio niguo gwakorwo na supervision na kufuatilia ati maundu mau mahetukitio nimo meku no onaga thaa ici budget ikahetukio no ngicoka guthii ground gukora maundu maria marutirwo ni mbeca icio ni mangi ti maria mahetukitio thiini wa budget na kuu nikuo mbeca ciuragira maundu mau mangi taru kora gwitu Nyandarua ni twagirwo gwika maundu mekuhuthahuthia muturire wa andu taru uhoro wa thibitari watho ugaga andu makinya 100,000 makirwo thibitari ya level 4 kura gwitu turi andu 700 twagirire thibitari 7 cia level 4 no twina 2 peke yake uguo ni kuga atiri thibitari icio tiraigana andu uguo andu aitu ni marathie na nja muno makahuthira mbeca ingitigirwo mihiko yao korwo county ni rutire rucio kende gwa nieta gavana wa Nyandarua ni ngahakikisha ati ni ndekira level 4 icio mugwanja na tukona level 5 igire nigetha ukahuthagira ciringi yakwa rahagirire no tikahoma kurio ni mutwe ati urathie kilomita nyingi gwetha dawa undu ucio ungi ni uhoro wa urimi ta gukora Nyandarua waru ni ithu tutongoragia thiini wa Kenya iria twi namba igiri matunda na mboga ona cio ri turanjia gutuika recognized no ugakora ona tugitongoragia waru thiini wa Kenya tutire ka industry ona kamwe ucio ni uthiri tondu product iyo turatongoria thiini wa Kenya twagirwo gukorwo twina tu factories tuiganona twakuongerera value ya waru iyo andu itu makona mbia makahota kuruta igoti ngongerera hari mbeca iria tuonire cia national government na maundu ta mau he maundu maingi na taru Nyandarua na no mwakiuga ni wega munene ria rigukane muri kimuria tondu no Nyandarua tari university thiini wa itura riri riothe ria Mount Kenya taru Nyeri kwa mheshimiwa haha mena igiri ona Murang'a menayo no Nyandarua tutiri university na ni njui university ni kona budget kuma national government ya kindu bilioni 1 icio ni mbeca cingiraga thiini wa county o mwaka Nyandarua irarush uguo ni turakero at institute nere njira-ini ya kurorwo uria gituika university uguo niguo no gwiciria thiika tumetaga atia ndina nginya senate iramirora gituika university kana kinyita kuria uhoro ucio ni warugamire thirikari ĩrĩa ya mbere kaundu kau nikanjĩrĩirie ona ndarĩ umwe warĩ committee-inĩ ĩrĩa yabanga maundu mau no rĩrĩa current governor aingĩrire ũhoro ũcio ngiona nĩ wakĩrũgama National Polytechnic kana ratwikire ki iratwikire National Polytechnic no nĩ mostly National Polytechnic no rĩtwa no maundu na income ya no ĩrarĩho tũrenda tũkona fully fledged university to nĩ maundu ĩgĩkaga ũndũ ũcio ũngĩ ngugaga ũhoro wa tarĩu ũhoro wa indo iria tũrĩmaga waru he nyamũ ciĩtagwo cold stores ingĩoya wĩra wa gavana nĩ kũhakikisha cold stores Nyandarua nĩgetha tũkendagia at the right time bei yagwa tũgacika cold store tũkahinga nginya agũri moke gũtũthaitha tũmahingũrĩre thitoo tũmenderie waru na bei ĩrĩa tũrenda no right now nĩo matwĩraga mbia tũkwendia na tondũ tũramenya twarega kwendia no igũthũka na igire mau nimo maundu maria ta gavana wa Nyandarua kaunti ya urimi agirwo gukorwo akirora no horo wa mai no horo wa githomo guo igwa ndakwira no horo wa mabarabara tondu urimi wothe urigera mabarabara taru guku kibibiri he handu hetagwo gacuha can you imagine miaka 50 kuma tuhayo yathi kuri andu matura mageraga gatarasha tundu twa mikwa twa kuina na riu thirikari ni devolved na handu ta hau no haheo darasha nigetha hahuthirie andu wathi na kura ndaragwa kundu gwitagwo kia Ndongoro hakuhi na kwa mheshimiwa kura Nyeri ugakora he handu rathiuruka kilomita 20 no gikirire ta kilomita 2 ni undu wa darasha tumaundu tu ndirauga gavana uteguthie ground aigue andu akura marenda
no ari mahitiria tondu ari marehe projects ringi itarateithia andu na itarahota gwika uguo. Services no nginya tuhe andu itu services imakuhiririe nigetha ona haria ungihuthirie ciringi yaku itigwo muhuko uhote guthomithia mwana, uhote guthii thibitari, uhote kugura nguo, uhote gukena. Andu a Nyandarua ni angry, ni arakaru na nikio urona rimwe makiruta fujo, no ni ndiramera magie na mwihoko makiririo hanini ciatigara thiku nini. Maundu mau ni mo turenda gucenjia kagoria na arua ewe ungikinya nawe uigire utuike governor ucoke uhandirwo githugu hau ya utura gigukitithagia hau otoria turonire county government no uri hana ti bara ithuĩ atiri kindu kingi turathoma kinene muno tiga bara iria Nyandarua ugwikata gwitigithukania na bara ici na gutigirira ati ni mwaruta wira we na nginya MCAs aria mwinao. Undu wa mbere ni nyanjiriirie ni ndi investor Nyandarua na no muguruki ugithi guthukia haria thani yake kiri no ringi na ringi andu acio na ringi magithukia matura mao ni tondu hihi ndarona directly kira mwafet ucio no ndumu undu uria ungi ndiharirie gwika Nyandarua ina professionals aingi muno thini wa Nairobi taru ugithi na ugitengera manyumba yothe manene na mabiacara ni mandu Nyandarua ni gutuika frustrated kuria na kuria Naikuru na kuria kungi na diaspora. Ni ndiharirie ndo ya thirikari undu wa mbere ni kurehe stakeholders othe hamwe, madagitari aitu, mainjinia aitu, arimi aitu, ahunjia aitu, atwarithia nduthi andu othe twamba tuikare hamwe. Now the moment weka uguo andu ni manjia kubai leadership yaku tondu na monio nene ndo na maguthira githuri we wa marehe maoni mao we no gacira uramatemera. Iyo ni njira njega muno na undu ucio ungi ni kuhusisha wananchi tondu tariu magavana maya wonaga magithukia wira ni tondu yararorwo MCA ake MCA ucio nigetha ndakaimpichu no ni njui impeachment ira njuru ni ya mwananchi tondu mwananchi no yoke kuimpeach na uimuke no ma MCA na mandikitwo wira tora wandikitwo uguo ni gukondira yo muno kuri wananchi tondu acio nio matwandika wira ithuothe na twathie uguo ndina ma bara ndo gukihorera na gucoka ukinyitithania abunge ta ukora gwitu ona abunge othe makorwo kivyao akoni mene seneta gutio waragirio ungi no ndeciria wona ndathurwo gwikinya mweri wa 10 na muririkane hau ni mukona tukiuma handu kamwe kamukawa ni ka deputy governor abunge othe na MCA tukiuma hamwe na turiciraga kimwe nigetha akoni state bana no rutete ni twiro mu na university kandi kama ne makametekera kana matikametekera no ithuĩ ta Nyandarua tũrĩanjĩria university rĩu national government emenye kandi wa kũmĩhingũra kandi kũhingũra no tũikara twa university rĩngĩ. wira wa governor andu anjire ni mara understand wira wa governor ni uriku na kioneki giaku ni kiriku kiria ukuga haha na haha thiko igana rimwe ria mbere mani mo gukorwo derivate. Thank you bwana Jenga. Gweciria kiuria gikiri kiega muno na nduko igana ni nduko nini muno koguo nduko igana nduga kathibitari koguo tumenye ni maundu mariku ugika nduko igana rimwe nduko igana rimwe kindu kia mbere ri wambe rutera wa kawaida ni rutera wa kawaida gwetha guthondeka thirikari guthondeka thirikari ucio ni ndumwe undu uyu ungi ni kuthondeka nyamu itagwo County Economic and Social Council twethe andu eminent within the county mathondeka advisory panel makoragwo ni maretwehera ka advice. Number 2, within first or 2 months tweke kindu gitagwo rapid needs assessment all the GAT awards every sector kasafe kanini muno kaihenya andu muige dirigasha thina ni uriku bara ni uriku ni tuwe no tukwenda kundu specific kasafe kanini muno na kaihenya muno kaigwa hau kadu jokyo ni ndetha mbeca cia donors jere maybe have $1 million na ni gohe ni donors isia wira uriku ndenda kukona forum imwe nene muno forum ya guthondeka strategy ya county yani mutaratara wa